Kilomita 2 kuma taũni-inĩ ya Giligili kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo mũingĩ ũyũ uma na mũcemanio kũrĩa makũmithĩtie mũbango wa thirikari wa gũtambia reri mwena ũyũ, makiuga ĩno nĩ njama yohithanĩtio na waki ũyũ kũmatunya mĩgũnda yao. Niko na title deed ambayo inayosoma majina yangu, nimefanya search ambayo nimefanya search hapa Naivasha na kila kitu iko genuine. Lakini tunapoambiwa ya kwamba Adani inakuja na inakuja kupomolea watu wakaaji wa Gema, wapomolewa waende wapi? Reri ĩno yatuĩkaga ĩratonya kilomita 7, no kũringana na riboti ĩrĩa twĩnayo ĩrathiĩ makĩria ma kilomita 56. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni, ũrĩa ũkĩrĩire thirikari na njĩra nene, akiuga gũtirĩ tabarĩra ya ũkũria wa bũrũri ĩbatiĩ kwagagia mũndũ wĩthaĩte na title deed ya mũgũnda wake. Andũ aya marĩ thirikari-inĩ ya UDA na KK nĩ mararehire mũtugo mũru mũno wa kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩoya mĩgũnda ya andũ, mĩgũnda ĩrĩ na title. Angĩkorwo mũndũ ndaikaraga mũgũnda ũcio, ũgakora nĩ woirwo. Angĩkorwo title yaku ndĩngĩheo gĩtĩo we atĩ nĩ karatathi karĩa karauga haha nĩ haku rĩ, nĩ kĩ bũrũri wa Kenya kĩngĩheo gĩtĩo? Maya marahanĩka rĩrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rugĩte kaunti ya Nakuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie na wĩici wa mĩgũnda ya mũingĩ bũrũri-inĩ. Nakuru County, among the five counties that the region is handling, Nakuru County is the first one in terms of land grabbing. There's a serious, serious problem of land grabbing in Nakuru. Mothe kenda 10 aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari gũteanĩria mũbango wa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ ĩno, aingĩ makiuga metharĩire kuo na kũgũra maburoti thutha wa indo ciao kũnyarirwo hĩndĩ ya mbara ya ithurano cia 2007, noguo matirĩ na kũngĩ mangĩthiĩ. Ruto, utatuangaisha mpaka lini? Tafadhali wachana na sisi. Si wanipeleke State House basi, kama ni huko niende niishi huko, kwa sababu sina pahali pengine nitaenda. Na rĩu Ruto rĩ, arenda gũka gũtũingata gũkũ, atũtware kũ? Niĩ ndirĩ na kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ na ngũthikwo gũkũ Gema. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gema, Gilgil, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.